Nĩ gũkoretwo kũrĩ na mĩario ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere, makĩria arĩa makoretwo makĩnyita mbaru kĩama kĩa UDA ta Moses Kuria, ona Mwangi Kiunjuri nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩonania ũnyiti mbaru mũnene wa William Ruto. Na nĩ gũkoretwo kwĩna rĩtana rĩa atĩ acio othe maraina rwĩmbo rũu rwa UDA makorwo magĩkanja na gũteanĩria ciama ciao, na nĩgetha makorwo makĩũmba kĩama kĩmwe kĩa UDA, ũrĩa atongoria marakorirwo makĩregana naguo na kuga matikũnina ciama ciao. Oho marakorwo makiuga nĩ maranyita ũgeni atongoria arĩa ũngĩ othe a kĩrĩma, na nĩgetha matuĩke a kũnyitana na kwaria na mwario ũmwe, nĩgetha matikagĩũkanie kura ciao na mwena ũrĩa magathiĩ wa kĩũteti, makorwo mena bargaining power kana makorwo mena hinya wa kuga kĩrĩa makenda gũkorwo makĩgaĩrwo thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩgagĩũka. Na nĩ marakorirwo magĩkiuga nĩ makwanĩrĩra mũcemanio, makorwo magĩgĩcemania na atongoria matiganĩte mbere ya magĩte na gĩikaro kĩnene kĩrĩa magakorwo makiuga, makĩheana mwerekera wao wa ũrĩa magakorwo kana mwerekero ũrĩa magakorwo magĩkĩoya. Kĩgomano kĩrĩa makiugĩte gĩgakorwo gĩkĩtabanio kũrĩa mwena wa Limuru. Nĩ gũkoretwo kwĩna atongoria matiganĩte makoretwo makĩendekithia, mũndũ ta Moses Kuria makorwo magĩteanĩria kĩama kĩao na Mwangi Kiunjuri, mũmbunge ta kana mũheshimiwa ta Irũngũ wa Kang'ata, seneta wa Murang'a, Rigathĩ wa Gachagua wa kũrĩa Mathĩra, Kimani Ichung'wa wa kũrĩa Kikuyu, Ndindi Nyoro wa Kĩharũ. No rĩu rĩ, atatũ aya maroigire gũtirĩ hĩndĩ tũkwaga kagui gaitũ ga kũhĩta. Ikinya rĩrĩ ũrayona kana ndeto ĩno ũramĩiyũkia na njĩra ĩhana atĩa? Ndeto ĩno, tondũ nĩ ngoretwo ndĩ maũndũ-inĩ maya ma UDA na CCK na Kenya, niĩ kũringana na mawoni makwa, ndirona ũndũ mũnene harĩ ũhoro ũyũ, tondũ kũringana na ũrĩa ũteti ũkoretwo ũgĩthiĩ bũrũri ũyũ, maũndũ maya mena bata mũno. Ona tũgĩthurana 2013, tũgĩthura Uhuru na Ruto, korwo no tũririkane, Ruto arĩ na kĩama gĩake gĩetagwo URP na Uhuru arĩ TNA. Ũguo ũhoro wa andũ kuga, tondũ nĩ mĩario yao ndĩramĩthikĩrĩirie na ndinona ĩna ũru ĩnaguo, tondũ maraugire tũgĩkinya negotiating table rĩ, na ithuĩ tũkorwo twĩ kĩrĩa twĩ nakĩo, tũkaria nakĩo na tũga present, tuge ona ithuĩ rĩ, tũhana andũ a kĩrĩma-inĩ, ũũ nĩguo tũngĩenda tũteithanie na inyuĩ mwĩ UDA. Niĩ ndikuona hau hena thĩna ona ũmwe, na tiga no ũndũ ũcio ũnenehirio mũno ta Kĩũnjũri kĩama gĩake gĩa TSP gĩkoretwo kĩho nake Kenya nĩ kĩama kĩna mĩaka mĩingĩ mũno, mĩaka 10 na kĩndũ, ũguo ti hĩndĩ gĩoka. Kĩama kĩrĩa kĩgeni hau no kĩa Moses Kuria gĩa Chama cha Kazi. Na ngwĩciria niĩ kũringana nani, tondũ nĩ ateti mena ũgĩ mũingĩ ciaca-inĩ, mũndũ ta Martha Karua nĩ akoretwo ciaca-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno, Kĩũnjũri the same, bwana Moses Kuria, nĩ andũ makoretwo ciaca-inĩ mĩaka mĩingĩ. Ũguo ngwĩciria magĩciria ũguo nĩ tondũ manona maũndũ manekĩka mbere ĩyo, mũgathiĩ handũ mũtanegotiatĩte, mũgacoka mũgathiĩ mũkariganĩra. Na niĩ ndikuona competition ĩyo ĩ njũru, tondũ no gũkinye handũ ona andũ a kĩrĩma-inĩ mauge ona ithuĩ no twende gũkorwo na kĩama gi na kĩama gitũ. Ningĩ tondũ nĩ gũgĩthiaga andũ magakĩingĩha mũno arĩa marenda kũrũgama na kĩama fulani, tũgĩkiuga nĩ UDA rĩ, na rĩngĩ mũndũ auma candidate mwega, no ningĩ gũgĩthio nomination, we nĩ ũrĩa ĩthiaga ĩgathiĩ ũrĩa ĩtagĩrĩire. Ũguo no nginya gũkorwo na handũ hangĩ mũndũ angĩũrĩra, tondũ kũrĩ mũndũ mũtongoria mwega ũngĩũrĩra igũrũ nomination, tondũ nayo nomination kũringana na ũrĩa ĩkagwo bũrũri ndĩrĩ kĩrũgamĩrĩrwo nĩ IEBC. Ũguo kaingĩ nĩ ũkoraga gũtirĩ na waragania. Ũguo ciama icio nĩ igũteithia mũno andũ arĩa mangĩhana ta mangĩũrĩra, na nĩ atongoria a bata mone gacĩra kangĩ mangĩgera. Ũguo niĩ ndikuona ũteti ũcio wao wĩ mũru, mangĩkorwo nia yao kũringana na ũrĩa ndĩmĩũĩ nĩ njega, tondũ nĩ maraugire kiugo kĩmwe, maratuĩka clear atĩ o matikũrũgamia presidential candidate. Ũguo harĩa igũrũ no William Samoei wĩho, gũkũ kũngĩ niĩ ndirĩ na thĩna nakuo. Yes. Aya. Thank you. Na my brother nĩ tahana ta kuga atĩ harĩa igũrũ nĩ harĩkĩte, no ũngĩthoma rũgano rũu na ũcoke ũthikĩrĩrie mĩario ĩrĩa ĩraririo mũthenya wa ira na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario matukũ makuhĩrĩirie, kwĩ na ũhoro ũcio atĩ wa kĩrĩma nĩ kĩagĩrĩirwo kĩnyitane. Na nĩ ndĩraiguire arĩa marateng'ereire kũ react thĩinĩ wa mĩario ĩyo, arĩa tugaga nĩ amwe na gavana wa Kĩrĩnyaga, mũndũ ta Kanini Kega, makiuga atĩ ũguo nĩguo makoretwo makiuga. No nĩ ngoragwo ta ngũrana nao hanini kuga atĩ andũ a kĩrĩma hingo ciothe makoretwo magĩthurana gĩkabu-inĩ kĩmwe, tondũ ngũrana ta rĩu gĩthurano tũngĩambia na 1992, twagayũkanĩte kũrĩ andũ marĩ a Ford Asili ya Matiba na kũrĩ andũ marĩ a DP ya Mwai wa Kibaki. Ũngĩũka 1997, kwĩna andũ marĩ a Safina ya Paul Moite na kwĩna andũ marĩ a DP ya Mwai wa Kibaki. Ũngĩũka ningĩ kinya 2002, hĩndĩ ĩrĩa gwoka na Naki, kwarĩ ona ciama ingĩ ciarĩ kuo. Ũguo ti ũndũ mũgeni gũkorwo na ciama ingĩ na cigũthiĩ kũnegotiate ũguo marauga. No nĩ ngwenda Wanjikũ amenye haha atĩ ndakaingĩre mũtego-inĩ wa ateti, tondũ negotiation nĩ maita merĩ. Kwĩna negotiation ya maũndũ marĩa magekĩrwo Wanjikũ. Ũhoro wa kahũa ũrĩa ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio, ũhoro wa macani, ũhoro wa iria, ũhoro wa gĩthomo gitũ, ũhoro wa kũrũa na corruption, toguo tũrauga. Na tondũ maũndũ macio matingĩgĩkwo nĩ araika, mekagwo nĩ andũ atongoria. Rĩu nĩ kũgeria marageria kũ negotiate harĩa cioneki ici ikĩhinga rĩ, niĩ ngakorwo ha na njuge, tondũ nĩ ũraigua marauga nĩ andũ arĩa mena party leaders, nĩguo ndĩraiguire mauga nĩ makũbatara mandandũre ũhoro ũcio, tondũ niĩ nĩ ingĩrendire kuona atongoria aingĩ a kĩrĩma, nĩ ingĩrendire kuona Ndĩndũ wa Nyoro makĩaria ũhoro ũcio, nĩ ingĩrendire kuona Mheshimiwa Jamleck Kamau makĩaria ũhoro ũcio, andũ ta Kabando wa Kabando makĩaria ũhoro ũcio, Kĩraitũ Mũrungi nĩ ingĩrendire kũmuona akĩaria ũhoro ũcio. Mandandũre na matige kũ limit atĩ nĩ atongoria a ciama, tondũ rĩrĩa makuga ũguo rĩ, ngwĩraga ciama cikoragwo ciĩ cia maũndũ merĩ thĩinĩ wa ũrĩa ũratongoria. Number one nĩ tũbeca tũrĩa tũrĩhagwo hĩndĩ ya nomination fee, tondũ andũ arĩa marahũrana itĩ nĩ metagio tũbeca tũingĩ. Number two nĩ mũteti auga, "Niĩ ndĩ mũtongoria, nĩ heo gatĩ harĩa kana ndekererio nominate mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ gũikara harĩa." No ndauga Wanjikũ ndagetĩkĩre kũingĩra mũtego-inĩ ũcio. We amenye ena interest ciake na mũtongoria ena interest ciake. Wanjikũ arenda mũhuko ũgĩe kanyamũ, mũtongoria arenda gĩtĩ kĩrĩa agaikarĩra. Kabisa. Tuthiĩ karatathi ga gatano nigetha tukorwo tukĩthiĩ ngathĩti ĩngĩ, na nĩ ũhoro wĩgiĩ kuongerereka kwa ikuũ iria ikoretwo ikiumana na andũ gũkorwo makĩũragana. Ũgakora mũthuri nĩ oragire mũtumia, ũgakora nake acoka eruta muoyo, na kũragĩtuĩka kwa ihinda rĩa ta kiumia kĩmwe ũguo, andũ cases cia andũ gũkorwo makĩũragana nĩ cingĩhĩte na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ tũheatwo ngerekano haha ya mũirĩtu kana mũtumia wa mĩaka 22 ũrĩa ũrakorirwo agĩthecangwo nĩ mũrũme. Mũrũme aracoka areita o mũtumia ũcio akĩonaga, no thutha wa gũkorwo mũingĩ ũyũ ũka gũkorwo ũkĩgeria kũmũhonokia, onake ndanakĩhonoka, aragĩkorwo ningĩ agĩkĩhurũka. Nĩ kũrĩ na cases nyingĩ mũno makĩria, na iria borithi maroiga ikoretwo ikĩribotwo cia andũ gũkorwo makĩũragana. Ta rĩu kũrĩa mũthenya kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ tũhetwo ngerekano Jumatano, ũtukũ wa Jumatano, mwena wa Naikuru kũragĩtuĩka nake mũthuri ũngĩ akorirwo agĩthecanga mũtumia wake, na thutha ũcio agĩcoka agĩthara. Kana gake kairĩtu ka mĩaka 10 noko koĩ kĩrĩa gĩakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere. Na kũrĩa bado mwena wa Naikuru, maũndũ macio ma ũragani nĩ mongererekeire na njĩra nene. Tũkũririkana gũkũ mwena wa Kiambu ica ikuhĩ hena mũthuri ũrakorirwo akĩũraga mũtumia wake na arakorwo akĩũraga, na rĩu nĩ kũrendeka gũkorwo gwĩkwo ũthuthuria mbaranginyo kũmenyeke nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩ tondũ andũ arĩa me wendo-inĩ na arĩa me kĩhiko-inĩ nĩo maroneka gũkorwo mũno makĩria makĩũragana. Kĩmari. Thank you. Ngwĩciria maũndũ megiĩ maũndũ ta maya ma kũragana nĩ stress, nĩ mbeca gũtarĩ, nĩ waganu. Nĩho hau bũrũri ũyũ nĩ andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkire mũno, na kũhinyĩrĩrĩka nĩ relative, kũra depend we wĩ level ĩrĩkũ. No rĩu kũringana na harĩa tũkinyĩte, gũtirĩ mũndũ ũtahutĩtio nĩ maũndũ marĩa mathiĩte magĩkĩka bũrũri ũyũ, especially maũndũ megiĩ biacara, tondũ biacara nĩ ciathire igĩthũka mũno mũno mũno, andũ aingĩ magĩte mawĩra mao. Maũndũ maya mothe manjirie kuma last year COVID yoka, na niĩ kũringana na niĩ ngona makinya marĩa tuoyaga rĩmwe nĩ makinyĩte handũ makahinyĩrĩria mũkenya wa kawaida, nginya mũkenya wa kawaida agakinya mũico akaremwo akaga gwa kũrĩra, tondũ maũndũ ta maya marehagwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ stress, na stress cianjagia kwaga mbeca thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ kwĩna mbeca mũndũ nĩekũhota kwĩbanga ũrĩa kwĩbanga kĩvyake. No rĩu gĩkorwo nĩ ũkinyire kona-inĩ, nĩ handũ haritũ mũno ũguo. Bũrũri ũyũ, maũndũ megiĩ uchumi nĩ maũndũ ma kwenda kũrorwo na marorwo nĩ andũ maikarĩte thĩ na mageciria. Tũtige kũhinga biacara ciothe tondũ nĩ twahingire, tũtige kũhinga maũndũ maingĩ marĩa mũkenya mamũteithagia ona irio cia kũrĩa o mũthenya. Tũgerie kũhingũra bũrũri, andũ masensitize ũhoro wa COVID-19, mamĩmenye na mamenye ũrĩa magũikara nayo o ta ũrĩa manaikara na mĩrimũ ĩngĩ. AIDS was there during the 90s na andũ nĩ mahotire kũmĩ na kavu ĩyo ndĩatũrire yambataga, rĩu nĩ yanjirie gwĩka atĩa, gũikũrũka, because people were sensitized, makĩgĩa na ũgĩ, makĩmenya ũrĩa marĩikaraga na makĩmenya ũrĩa mangĩhota kwĩjikinga. Tondũ rĩu niĩ kũringana na niĩ harĩa COVID ĩkinyĩtie andũ bũrũri ũyũ, nĩ tũtige kuga atĩ o ikuũ, o ikuũ, o ikuũ, andũ maroragana. Stress levels ci igũrũ mũno, andũ angĩ nĩ magĩte depression. Nĩ twĩcirie rĩa kerĩ makinya marĩa tũroya ũhoro wĩgiĩ COVID-19, tondũ ngwĩciria nĩ contributĩte mũno mathĩna-inĩ maya. Okay. No rĩngĩ, Joshua, woni waku nĩ ũrĩkũ? Na rĩu ningĩ, ndiũĩ kana ona twona mathĩna tũkĩigua gũkĩoya ningĩ ikinya ta rĩu rĩa Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ mũno, tondũ ũira wa ma nĩ atĩ andũ harĩ andũ 10, andũ 9 mena thĩna wa meciria. Na nĩ thĩna wa meciria na njĩra ĩno, tondũ rĩngĩ kwĩ maũndũ mũndũ akwendaga kũhingia, kana kwĩ maũndũ mũndũ ahotaga kũhingia economy ĩtanathũka, na rĩu nĩ aremwo nĩ kũhingia. Na ngwĩciria nĩwonete mũno ũhoro ta ũcio wa gweta ũrĩa wahanĩkĩte Kiambu, mũndũ akeruta muoyo na aka Agacoka akaruta mũtumia, agacoka akeruta muoyo, na nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo gũkorwo gakĩrorwo na njĩra nene mũno. Na ndiũĩ nĩkĩ mathĩna maya moka boy child maramũhinyĩrĩria mũno. Na nĩ ngwĩciria na nĩ haha nĩ ngwarĩria mwarĩ wa maitũ na my sisters na arĩa aciari aitũ, atumia na atongoria atumia, nĩ tũmenye uchumi wathũka ũrathũkĩra mũndũ wothe, ũrathũkĩra mũthuri na ũgathũkĩra mũtumia, nĩgetha tũhote ku understand na pressure cia kũheo boy child nĩ itige mũno. Angĩkorwo mũraikara nyũmba ya ngiri 30 na mũthuri nĩ akwĩra kũringana na kũhanĩte, reke tũthika nyũmba ya ngiri 20 nĩyo tũkũhota. Ona 10. Ona kana 10, ĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra, tondũ wamũhe pressure, kwĩ handũ hakinyaga ona kanyamũ ũngĩgatindĩkĩria mũno gakinya rũthingo-inĩ nĩ gakũharaga. Ũguo nĩ ũndũ wa ikuũ ici ironeka, nĩ tũteithanĩrĩrie kũninanĩra pressure, tũtige gũtindĩkanĩria. Na kinya nyũmba citũ cia mohoro, na haha no njuge rĩmwe nĩ wĩroragĩra news kinya ũkaigua tũngĩmĩhoria, tondũ news that ndagĩka 30 cia mbere nĩ mathĩna, mathĩna, andũ moraganire, ũrĩa bũrũri ũhana, mĩrimũ, ateti nao marario ndeto ciao cia ũteti. Wanjikũ agakorwo bũrũri ũiyũrĩte stress. Ũguo nĩ wega tũgerie. Na ningĩ kanitha nĩ ciahingirwo, andũ matigĩcokete biũ kũrĩa nakuo. Andũ rĩngĩ mũndũ athiaga kũina rwĩmbo rũmwe merĩ agakenina stress, nakuo nĩ kwahingirwo. Ũguo andũ mahana na kafyu nĩ ya thaa 4, ũguo kinya mũndũ tako ũraceragĩrwo na hau akainũka thaa 7, andũ metoro, rĩu arabindwo athime mũndũ ũcio atarĩ toro. Pressure nĩ nene mũno, ũguo nĩ tũteithanĩrĩrie kũninanĩra pressure. Aya, thank you mũno makĩria. Na andũ arĩa me wendo-inĩ na ũcio cia wendo, nĩ wakora rĩngĩ nĩ wagĩa nĩ kwagĩa na tũmanyita kũrĩa na tũmatithio andũ, mũndũ akarakara nĩ tondũ rĩngĩ nginya ũhoro wĩgiĩ kwaga kwĩhokana na kĩ, ũgakora mũndũ ararisoti ũhoro wĩgiĩ gũkĩũragana handũ ona ti kaba ũgĩthiĩ na mbere ũgĩetha mũndũ ũngĩ. Kĩrĩa twekire na hau nĩ kũnjĩtĩkĩria nyongerere nĩ atĩ nĩ twa programire meciria maitũ, tũgĩkorwo atĩ kinya ũngĩigua female kana atumia arĩa mekuo thaa ici, nĩ ta ũhoro mũritũ mũno gwĩtĩkĩra gũikara mũciĩ mena mũtumia mũiru, mũtumia wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ. Na ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo tũmenye kwĩna wĩyathi, tondũ kinya watho ũrĩa wĩho, Marriage Act, nĩ etĩkĩririe atĩ mũndũ no akorwo na mũtumia ũmwe, wa kerĩ, wa gatatũ. Ũguo nĩ twaranĩrie, ũngĩkorwo nĩ ũrona nĩ ũrareherwo ũngĩ rĩ, tiga wakua ũgũtiga wagĩthiĩ na mbere. Reke tũhorere, pressure nĩ thire na andũ metĩkĩre maũndũ ũrĩa mahana, ti ũrĩa mangĩenda makorwo mahana. Thank you mũno makĩria. No woni wa Joshua ũcio, ndikwenda na atumia manjũrie no metĩkĩrio kũgĩa na athuri aingĩ. Aya, tũgĩthiĩ na mbere, tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ magathĩti marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene, na ngũmenyithia ciĩgiĩ Farmhold Ventures Limited arĩa maragwĩtĩra matu kana broti kũrĩa mwena wa Matu ĩragĩtwo Matu Town View. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na ciĩ kilomita 5 tu kuma taũni ya Matu. Thogora wa broti ici no 120,000. Ũraikia deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũkarĩha o kahora o kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kwĩna maĩ na thitima, ona broti ici nĩ njirigĩre na gũgekĩrwo kĩhingo, ũguo nĩ kuga ona ũgitĩri wa broti ici nĩ ũgacĩrithĩtio. Nĩ maraheana discount kũrĩ andũ arĩa maragũra cash o hamwe na arĩa maragũra me gĩkundi. Ũguo nĩ ũrakĩimagine ũkĩheo discount harĩ 120,000, nĩ ofa njega mũno makĩria. Nĩ maratwara andũ kuona broti ici mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi na gũtirĩ na marĩhi. Ta rĩu ũngĩaria nao mũthenya wa rũciũ, nĩ ũgũkorwo ũkĩmbuku gĩtĩ na magũtware ũkone broti ici. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, kĩmacerere kũrĩa Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0704 55 44 33, 0704 55 44 33, kana 0703 55 44 33, 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Na ngũmenyithie nĩgetha ũkĩgĩe kaburoti, no ngorwo ngĩkũnengereria mbeca, mbeca, mbeca 60,000 na ciringi 100,000, 60,000 na ciringi 100,000. Ũrabatarania gwĩka atĩa? Na ihenya gũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa Mpesa paybill number, wĩkĩre namba ya 570 4007, 570 4007, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ũtũme 100, nĩ ngũkũnengereria 60,000 kana ciringi 100,000. Andũ atatũ ũmũthĩ, mũndũ ũmwe, andũ erĩ 60,000, mũndũ ũmwe ciringi 100,000. 570 4007, akaunti nĩ jaza, wĩkĩre 100, nĩ ũkwĩhotanĩra mbeca ici. Na andũ 10 a mbere ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ warĩo nĩ marathiĩ na mbere kwĩhotanĩra o mũndũ ciringi ngiri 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 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yao. Ambunge marenda sauna thĩinĩ wa kũrĩa mbunge, maroiga mena stress karatathi ga kana na nĩ makoretwo makĩrĩ na mũrigo mũritũ hĩndĩ ĩrĩa mararutĩra mũingĩ wĩra. Nĩ makoretwo mena stress. Na rĩu nĩ marakĩenda gũkorwo makĩrorwo nĩgetha makĩnengerwo nginya macini na indo iria igũkota gũkorwo cikĩmahe thayũ wa meciria na mwĩrĩ. Koguo kĩndũ ta sauna nĩ kĩega thĩinĩ wa washroom ciao cia arũme na aiki, gũkorwo gũthondeketwo wega, kũndũ gwa gũthondekanĩrwo ĩno manicure, pedicure, na makorwo nginya makĩrĩ na kanyũthi handũ marĩthiaga magakĩrorwo wega. Nĩ karatathi ga kana gagĩtarĩirie ndeto ĩyo yothe, nĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmarora ũhoro wĩgiĩ ũgima wao wa mwĩrĩ ĩna wagĩrĩru. Maroiga nginya stress iria ciĩkuo no ikĩmahutĩtie, mena wĩra mũingĩ mũno makoretwo makĩruta, na ti rĩa mbere ambunge gũkorwo makĩoneka ti ta maramaka nĩ Wanjikũ, no ũrĩa kĩgĩna kĩa Wanjikũ igoti rĩkoretwo rĩgĩkĩhũthĩka. Nĩ ũgũkĩririkana mwaka wa 2018 nĩ merĩga kuga atĩ irio iria marakĩrugĩrwo kũu ti irio njega, itirarugwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na mendaga makorwo makĩrehagĩrwo irio kuma na nja nĩ arugi arĩa magũkĩruga ta gĩkĩro-inĩ kĩa 5 star. Ndũĩ nĩ aheshimiwa. Rĩu rĩ, cia sauna tũciĩke atĩa? Kwĩ maũndũ mangĩ mathiaga magakĩra njano ta maya. Na nĩ ũrarorwo tondũ nĩ wendaga gĩtĩ kĩa Ĩĩ, nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa ndĩrenda, no niĩ ndikwenda sauna, ndikwenda jacuzzi. Mũndũ enda athiĩ ake gwake. Ĩĩ, ici nĩ wabici cia mũingĩ. Wanjikũ, we ũreciria we rĩu ũkinyire handũ level rĩu ũroria jacuzzi, na nathiĩ gacemania na andũ ũgakora mũndũ nginya iratũ ndangĩruta no arutirwo. Rekei tũtige gũkinya gũkinya gũkinyio gwĩtwo tũrĩka na Gĩkũyũ. Rekei tũtige gũkinyio tũrĩka level ĩyo ya kuga atĩ wabici no thire kũruta wĩra ũigĩrwo sauna kũu. Rĩu hau nĩ tũrakĩra mĩhaka, nĩ tũrakuga Wanjikũ ta mũndũ mũkĩgu, we tũtiramũrora na indo imwe ona ndarĩ acigua, no oririe ihana atĩa, athiĩ agacione. Atarĩrio. Mũndũ enda starehe cihana ũũ rĩ, ena gwake. Ũhoro ũcio ndikwenda kũraihia mũno tondũ nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa ndĩrenda, no mũndũ ena gwake indo ici athiĩ ekĩre kĩ gwake, Gwake. no ti wabici cia mũingĩ. Maya nĩ mahĩtia manene mũno na nĩ gũkua Wanjikũ ta atarĩ hakiri. Ĩĩ, ũcio ti ũhoro mwega. Joshua, mũtikwenda mamoyo mamoyagwo ũguo mathiĩ kũrĩa bunge, mũndũ aigua ena stress. Twagĩrĩirwo twĩyũrie mbeca icio irauma kũ. Angĩkorwo nĩ mĩcara yao, tondũ nĩ njũĩ nĩ makĩrĩ sako kũu bunge, angĩkorwo nĩ mũcara ũrĩa tũmarĩhaga, mũndũ agũthiĩ arute 50,000 kana 100,000 macangane marĩ othe o ta ũrĩa mũngĩkĩnyitana gũkũ aruti a wĩra gũkũ, mũkiuga na inyuĩ nĩ mũgwĩthondekera gacauna kanyu haha mũcangĩte mĩcara yanyu. Angĩkorwo nĩ mĩcara yao magũcanga mathondeke sauna, niĩ ingĩkiuga nĩ sawa, tondũ mũteti akorwo na stress nyingĩ mũno. Andũ ũngĩnengerwo mũtũrĩre wa mũteti, nĩ ndaigua my brother nĩarenda gũtuĩka mbunge, nĩarenda gũthiĩ mbunge, na nĩngũmũhoera akaingĩra mbunge. Stress iria ĩkoragwo na mũteti, 99% ya thimũ ciake nĩ thimũ cia thĩna. Ũguo mangĩgĩcangana mahote gũikaragio handũ makoywo wega, ona akĩrwo mwana nĩ aingatirwo thukuru kana hena mũndũ thibitarĩ, akoragwo arĩ gacauna-inĩ agĩthondekwo. Ĩĩ, ngwĩciria nĩ akũhorera meciria, tondũ ti wega ningĩ, na nĩkĩo wonaga mũteti auma gĩtĩ-inĩ kaingĩ mũno ũkona nĩ anyitwo nĩ stress, ũngĩ agathiĩ ũguo kinya agakora nĩ ahurũkire mĩaka ĩtakinyĩte. Marenda Nĩ mbeca pressure. cia mũingĩ nĩcio marahũthĩra, ti mbia No, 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 ciao. no, no. Ndauga angĩkorwo nĩ mbeca cigũthiaga gwĩkĩrĩra Wanjikũ maĩ cioyo ciatwarwo bunge rĩ, hau nĩ mahĩtia manene mũno. No angĩkorwo nĩ mũcara wao kana nĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩgaĩirwo bunge, makiuga rĩngĩ matigũthiĩ conference, mbeca icio cithondeke sauna, tũtiagĩrĩirwo ningĩ gũkĩmahũra mũno. No angĩkorwo nĩ kĩgĩna gĩgũthiaga maendeleo marenda kũgata, hau noho tũngĩũranwo nao. Aya, thank you. Tũthiĩ ngathĩti ya Daily Nation, na ndĩrona ĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ abu mũmbunge kwanyu kĩmũrore onawe nĩyo marateta, maroiga makoretwo mena stress, nĩ marenda gũkorwo magĩthondekwo na makĩrorwo wega. Ngathĩti ya Daily Nation ĩraria ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga gũkorwo agĩgĩcemania na atongoria matiganĩte kũrĩa America kana nja wa bũrũri, America na ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Europe, na arakorwo akĩmerĩra atĩ nĩ agakorwo akĩrora maũndũ mao na njĩra yagĩrĩire, nĩ agakorwo agĩtigĩrĩra kwĩna thayũ thĩinĩ wa bũrũri, na onao matinakorwo kana ũtongoria wake ndũgakorwo ũkĩmahinyĩrĩria na njĩra oro yothe. Ndeto ĩno nĩ ĩtarĩirio makĩria karatathi ka 7, na ũrĩa ikinya rĩrĩ Raila Odinga akinyũkĩtie thutha wa gũkorwo akĩona mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ta aramũkindĩra gũkorwo akĩiyũkia ũtongoria wa bũrũri, na ikinya rĩrĩ nĩrĩo rĩcũngĩrĩirie atongoria aya nao gũkorwo makĩenda gũcemania na Raila Odinga, na thutha wa gũkorwo makĩona ta Raila Odinga arĩ we ũgakorwo akĩiyũkia wathani mwaka wa 2022. Hau nĩ akĩarĩtie ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra bũrũri wĩna thayũ, na ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra atĩ oro nao mabiacara mao, ona ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya gĩtarũ gĩa Kenya na mabũrũri macio nĩ ĩgakorwo ĩgĩkĩrũmĩrĩrwo na gũkorwo ĩkĩgacĩrithio Raila Odinga angĩkaiyũkia ũtongoria. Aha. Mũcemanio ndũkĩrĩ mũru. Mũkenya wothe ena haki ya kũrũĩra gĩtĩ kĩa ũpresident, kĩa MP, kĩa governor, kũringana na ũhoti wake. No ngwĩciria to ũru gũgĩcemania nao, ona gũtuĩka nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩ ambassadors nĩ diplomats, ti mũno magĩrĩire kũingĩra ũteti-inĩ wa bũrũri ona hanini kũringana na niĩ. Ũguo nĩ ngũrigwo nĩkĩ kĩu marathiĩ kũiguithania nao na arĩa matũmĩtwo nĩ mabũrũri mao mena mission ciao gũkũ bũrũri-inĩ, either kũgacĩrithia biacara, kũgacĩrithia uhusiano mwema na bũrũri wao na Kenya. Ũguo ngwĩciria ona tũkĩhũraga siasa, ona tũgĩethaga ũteti rĩ, kũu tikuo twagĩrĩire gũtwara ũteti. Acio nĩ andũ marehetwo nĩ tondũ wa gũthondeka uhusiano wao na bũrũri. Ithuĩ akenya na ithuĩ twĩna kura, arĩa ndigwĩciria he mũndũ ũkavutio na ũmwe acio aracemania nao. Ũguo niĩ kũringana na niĩ, ningĩ rĩu ndigũkiuga nĩ mũru, no thai gũtirĩ, niĩ kũringana na niĩ gũtirĩ rĩu mũkenya ũravoti ũtoĩ Raila Odinga no. Ũguo tũtirareherwo kĩndũ kĩgeni, tũrareherwo mũndũ tũĩ wega no. Ũguo tũtikũbatara gũtinda tũkĩrwo maũndũ maingĩ, nĩ arũgame tũmũthure kana twage, tondũ nĩ tũmũĩ. Akorwo kwĩ mũndũ tũrĩte ciaca-inĩ cia Kenya ihinda iraihu nĩ Mr. Raila Amolo Odinga. Ũguo nĩ tũmũĩ, nĩ arũgame na arĩa angĩ makarũgama, tũmũjanji ũrĩa tũkamũjanji tondũ nĩ tũĩ. Niĩ nguga atĩ o toguo my brother arauga, mĩcemanio mũndũ wothe ena kĩhoto gĩa gũcemania na mũndũ o wothe, na no hinya tondũ kũrĩ mũndũ tũronire acererwo nĩ mũgeni umĩte na nja, mũgeni wake akĩhũndũrwo na ihenya mũno, gwatuĩka nĩ gĩtoi. Aya Raila tũtinaigua metwo nĩ itoi, ũguo no tũkiuge o ũrĩa Raila aragĩtiritwo na mwena ũngĩ agĩtiritwo. No njuge atĩ I am not surprised nĩ Raila gũkorwo agĩcemania na andũ thĩinĩ wa boardroom, tondũ na nĩ ũronire mĩcemanio ĩrakĩrĩ nayo ĩngĩ arĩkia ũcio wa diplomats ararĩ kũrĩa Kiambu, na mĩcemanio ya Raila ĩkoretwo ĩrĩ either mũkawa-inĩ boardroom kana mũciĩ kwa mũndũ. Ũguo niĩ no ndĩmũhoere na Ngai athiĩ na mbere na gũcemania ũguo, tondũ we agĩciragia rĩngĩ gĩtĩ akaherwo boardroom, nake ũrĩa marang'ethanĩra nake mwena ũyũ ũngĩ, nake William Ruto, nake etĩkĩtie gĩtĩ akaheo nĩ mũingĩ, na we nĩwona mĩcemanio yake athiaga mũingĩ-inĩ. Ũguo twĩna andũ a boardroom na andũ a mũingĩ. Ũguo Aya, nĩ tũrũge ngathĩti ya The Standard, nĩ tondũ nake akoretwo agĩthiĩ kũrĩa Karen. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩrauga atĩrĩrĩ, ũroria nĩ karata karĩkũ nake William Ruto akoretwo agĩkĩbanga, na kũratuĩka thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkorwo akĩonania ta aranyita mbaru mwena wa ũrũmwe kana mwena wa One Kenya Alliance kana andũ arĩa thĩinĩ wa NASA. Kũratuĩka rĩu nake Ruto rĩu nĩ ambĩtie gũthiĩ kahora na arenda kwamba kũrora kana nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrarugwo mwena ũyũ. No kũratuĩka rĩu karata karĩa akoretwo agĩtwarithia na mbere, nake akoretwo agĩtabania mĩcemanio kũrĩa mwena wa Karen. Yes, Karen ona ni ndĩ mũira tondũ ndathiĩ kuo, na ti ũru tondũ ĩyo nĩyo official residence ya deputy president. No mwangi nake arauga Raila akoretwo oro boardroom, nake Ruto Ruto akiumagĩra andũ-inĩ, na ti gũkĩmũtetera ndĩramũtetera. Niĩ ona mũtino ũrĩa ndĩrona he mĩcemanio ĩno rĩ, nĩ gũkorwo atĩ president ũrĩa tũrenda gũthiĩ kũhe rũtha aritae agĩkorwo agĩthaka active politics, ũcio noguo thĩna ũrĩa wĩho, tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ ũngĩcoka ũkorwo nĩ ũranyitĩrĩra mwena ũmwe, nĩ andũ aingĩ mũno ũkũhana tora intimidate moke mwena ũrĩa ũrĩ. Ũguo niĩ haha thĩna ũrĩa ndĩrona mũnene nĩ gũkorwo atĩ president e gatagatĩ-inĩ, na nĩ tũĩ arathiĩ kũritaya na nĩ arasupport mwena ũmwe. Hau hena mũtino mũnene mũno. Ũguo hau noho thĩna ũrĩa wĩho. No gũcemania na andũ, andũ nĩ marekwo macemanie gwaku, nĩ ũkũhota kumĩra andũ-inĩ ona tũgĩkingaga na COVID. Ũguo no gũtikahane ta kwĩ mwena mũndũ ũmwe arakorwo, tondũ rĩu nĩwamenya wĩ mũnene wa jeshi, ũngĩcoka ũkorwo wĩ mwena ũmwe, handũ hau nĩ haritũ na nĩ hakagiria andũ makorwo mahote gũtua matua me independent, tondũ no nginya tũkĩrũmĩrĩre mũnene ũrĩa wĩho nginya hĩndĩ ĩrĩa kauma kĩ kauma wathani-inĩ. Aya, we ũrona ta harĩ kĩ Ruto araruga? Ũrona ta arabanga karata karĩkũ? Nĩ tondũ kũratuĩka rĩu nĩ tambĩte gũkorwo ahoreretio, ũguo nĩguo ngathĩti ya The Standard ĩrauga. Kũringana na ngathĩti ya Standard ĩrauga atĩ ĩroria nĩ kĩ gĩkĩ arabanga, na ngwĩciria ũkĩona kĩũria gĩkĩũrio ũguo nĩ tondũ nĩguo nĩ kũĩkaine kana nĩ gwĩtĩkĩtio atĩ ũngĩkona William Ruto akirĩte akũrorete ũguo, hena kĩndũ arakũrugĩra, tondũ nĩ mũndũ mũgĩ. Na rĩrĩa andũ magĩcemania, andũ atano, andũ atandatũ magĩgũcirĩra rĩ, nĩ wagĩrĩirwo wambe ũmerorere ũmenye nĩkĩ mararuga, nĩgetha nawe ũkĩmenye kana nĩ gũgĩteng'ũra ũgĩteng'ũra kĩrĩa mararuga, kana ũgũgĩeterera makĩruge ũndiru nakĩo kĩarugwo. Kana kũnyitanĩra nao. Ha kũnyitanĩra ndirona, tondũ ndakwĩra ici nĩ kambĩ igĩrĩ ciĩna ideology tofauti makĩria. William Ruto tarĩu mũcemanio ũrarĩ naguo ira na andũ a Ruiru kũrĩa Karen, aracemanĩtie na Wanjikũ wa kawaida. Naguo mwena ũyũ ũngĩ arĩa maracemanĩtie na Raila nao nĩ itang'a. Ũguo nĩ ũrona o mũndũ agerete gacĩra kabarabara gake. Niĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ o gacĩra karĩa mũndũ agereire, ũrĩa ũgereire mwena wa gũcemania na diplomat na itang'a, ũrĩa ũgereire mwena wa gũcemania na Wanjikũ mũthia-inĩ, na nĩndaigua wega mũno kiugo kĩu wagweta atĩ Raila nĩaraugire nĩareranĩra atĩ no kũgĩe na thayũ. Kĩu nĩ kiugo kĩa bata twagĩrĩirwo gũkuua na ũritũ mũno na tũkamũririkania gĩthurano gĩathira, tondũ kaingĩ mũno thayũ wagaga angĩaga gwĩtĩkĩra ũrĩa gĩthurano gĩathiĩ. Angĩkorwo nĩ agetĩkĩra, nĩ twagĩrĩirwo tũcokie ngatho. Okay. Thank you. Ndĩrenda kũmenya mũndũ ndagĩka ĩmwe ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũkiuga ũhoro tondũ wa mahinda, na ngwambĩrĩrie nawe na nĩgetha ũkorwo ũgĩtua kiugo gĩaku kĩa mũthia kĩa ũmũthĩ. Asante sana. Ngwĩciria niĩ kiugo gĩakwa kĩa mũico ũmũthĩ no nĩ kũrĩ andũ a kũrĩa gwitũ Olkalau constituency, ndĩmageithie othe o harĩa mũndũ arĩ, ndĩmere merutanĩrie tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra nĩguo tũnine ũkĩa gatagatĩ gaitũ tondũ ũtũhinyĩrĩirie mũno. Na ngwĩciria niĩ ngĩaria hanini nĩ moĩ twĩna mission twĩnayo ya 2022, no tũrathiĩ twĩharĩirie, niĩ ndimareketie, twĩ hamwe nao mũno, na no nginya wĩra ũyũ tũũrute na tũtigĩrĩre nĩ twagĩa ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri witũ. Oho no njoke ngeithie my mame kũrĩa mũciĩ na famĩlĩ yakwa yothe, kwĩ Nyĩrĩ, kwĩ gũkũ Nairobi, na ndĩmendere ihinda rĩega na andũ merutanĩrie. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩguo tũnine ũkĩa gatagatĩ gaitũ. Okay. Thengio Maina Kĩhumo. Niĩ no gwĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũguo twagĩkorwo na kahinda kau kega ga gũteretanga, na tondũ ndauma haha ngũthi Metumi, nĩ ndĩna interest nene mũno na ũhoro wa Metumi, tondũ naba IEBC nĩ ĩrakĩhuhire biringi rĩu andũ maingĩre kĩharo makĩhoe itĩ, no my brother nĩendaga gũthiĩ kũrĩa Olkalau gũtuĩka mũmbunge. Niĩ interest yakwa mũno nĩ ũhoro wa devolution, na nĩ ndĩrenda kaunti ya Murang'a ĩkagĩa na governor ũrĩa ũkũhota gũtũruta harĩa tũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ, tondũ mũikari wa Murang'a nĩoĩ na nĩoĩ andũ arĩa aingĩ makĩhiũrĩte kũrĩa magũka kũhoya itĩ. No niĩ ndaikia maitho makwa na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria Kĩhumo ngiuge haha, niĩ no nyende kwĩra Wanjikũ wa Murang'a he mũthuri wa kũrĩa Kĩhumo wĩtagwo Jamliki Kamau, na tondũ niĩ ndirakĩenda gĩtĩ kĩa gavana, ngũkorwo kuu kwĩ Wanjikũ ngĩthiũrũrũka ngĩmera atĩ ĩtĩkĩrai 2022 tũhe Jamliki Kamau atuĩke gavana witũ wa Murang'a wa kerĩ. Thengio mũno. Aya, thank you. Icio nĩ cia kũrĩa Murang'a. Wega mũno makĩria, tũthiĩ na mbere na gũcia no ngũmwĩta mahinda mangĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Thengio mũno. Na mwĩroreri, ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere, tũtithiĩte kũndũ. Ndĩrenda kwamba gũkorwo ngĩtithio oro hanini na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ. No mbere nene ngorwo gĩkũmenyithia atĩ Westhill Shelters Limited nĩ maragwĩtĩra broti kũrĩa Juja Farm, Kiambu County. Broti ici nĩ cia 50 by 100, iriganĩtie na Athi Primary na Secondary, na broti ici kũndũ kwĩna maĩ na thitima, mathukuru, thibitarĩ na ceceni ya borithi, na kwĩna nginya ngari cia ũkui wa mũingĩ. Koguo ti kũndũ ũrambia gũtinda ũgĩthiũrũrũka ũkĩũragia ngũkuo nũ, ngũthiĩ na kĩ. Na nĩ kũratanywo gũkũra na njĩra nene tondũ kũratanywo gwakwo bara ya the Greater Eastern Bypass, o ũndũ ũmwe na wabici cia county, hamwe na thoko ya mũingĩ. Thogora wa broti ici no 399,000, ũrĩhe cash, na no ũraheo nginya mweke wa gũkorwo ũkĩrĩha na njĩra ya installment. Broti ici ciĩna title deed, ũguo gũtirĩ gwetereria kuona broti noro mũthenya na gũtikĩrĩ na marĩhi. Aranĩria nao ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 200 100, 0727 200 100. Wabici ciao ciĩ harĩa Ruiru Town, Gĩtuamba Plaza, third floor, aha, floor number L20, kana harĩa Juja Farm Center, Ark Building. Westhill Shelters Limited magagĩkwĩra, "You invest today for your better tomorrow." Yini ndũkĩigithie mwena ũcio, ngwĩraga ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ, ũrĩa ũgwĩka ũmũthĩ nĩguo gũkũnditamaini rũciũ rwaku rũgakorwo rũkĩhana atĩa. Ngĩcokereria ngũkorwo gĩkũnengereria ciringi 60,000. Ndũgathiĩ kũraya, 60,000, na ũguo ũrabatarania gũthiĩ o harĩa thimũ-inĩ yaku ta mũtugo, Mpesa paybill number 570 4007, akaunti nĩ marega kiugo jaza mbeca ciringi 100, nĩ tũgũkũne 60,000 kana 100,000, 570 4007. Tũgĩcokereria tũrung'e ciĩgiĩ ndereti, tũgũkorwo twĩna Isaac Gĩtaũ na tũgũkorwo twĩna Mwangi Kĩbeti, we nake nĩ wa kĩama kĩa Usawa kwa Wote. Okay, tũikĩrie hanini nĩ tũracoka.